rori geithika muno makiria Wednesday no njega ya muthenya umuthi kana Jumatano njega nigetha tunyitane hamwe nawe thiini wa tabarĩra ya Uria Ndagĩtarĩ na muthenya wa umuthi hwaini twina Dr. Karanja Kimiri George kuma thibitari-inĩ wa The Sentinel kũrũgũ mwena wa Specialized and Surgical Hospital mwena wa Keno Murang'a. Yes, Keno agĩkũyũ othe nĩ twĩ Keno gũikũrũka ũguo. So hwaini turenda kurora atiriri ni gukorwo giaga rimwe na mogwati matiganite na moritu matiganite mahindire atumia maraheo mwana either hita ringi ena kioro kinene njira yake kana passage rimwe negire na thina rimwe ena labor yani you know prolonged labor kana labor ne ya mahinda maraya yathie kahinda karia gatagirire makiria ma 12 hours mutwiraga labor ndifati gukiria 12 hours aha so eno rimwe taringi mwiroreri nginya nekiririe haya aria angi hita ringi difficulties iri kuingi icio nicio ndirenda tuikare thi reke twiro ni ndagitari tuikarite na karibu sana ni ngwihoka ati ni ukoretwo wi mwega na watidio rotha ona ithuĩ ni hindi nigetha tuhote kwaruka mbere ino ya tabarĩra ũgima mwega wa mwĩrĩ. Karibu daktari. Ndio mwega muno. Tebe njire aeroreithi happy new year. Happy new year ya. Yes. Tutionanĩte nawe mwaka mwerũ. Tutionanĩte. True. Yes. Santa Mo kwĩrwo atia? Santa Mo ni kwega. No turahudumia andu ni ega. Na wira no turaruta niguo he fata kuruta riu ndagitari Karanja tugwiteire riri atumia ni twathi gutanahirwo na twana mundu akuwa mwana meri kenda maundu mothe makorwo me sawa but ihinda riri ria kuheo mwana labor ya mwene kirire aria ngimaini maturikire matarikinyite aria ngi kahinda-ini gaka niguo hita ringi maurire muno aria ngi hita ringi niguo nake mwana ni aregire kuma ningi ni atwarwo thiete emergency moritu maya mothe na nitukwenda mwiroreri twaririe tukwenda twaranie nigetha turekana we ni rwage no ritu kiheo mwana kana hita ringi maundu maria mangi ungienda tukorwo tukiariria 22488 igwa free gutwariria Uria Ndagĩtarĩ Instagram Uria Ndagĩtarĩ Facebook rodumwe na page Inooro TV ciothe thiini wa view sasa oro na thiini wa YouTube guothe ni gutukora nigetha tuhote kwaraniria so daktari. Yes. Mothe to uguo waiga turenda kuheana uhoro wa nituge ni labor horo wa process ya kuya mwana nigetha riu tondu hau niho thina ukagira. Yes. Tuaga mundu akuwa nda on average me ikorwo ciumia 40. Yes. Na tuciitaga expectant tondu tuga expectant tondu anything can happen. Mundu ajia labor maundu no makorwo me mega mothe no ringi undu ni undu umwe no ri ungi mathuke kana macenjie. Tukirora thina wa uhoro ucio wa labor niki gitumaga ringi mwana ukagia na thina wa kugia mwana kana mathina magoka nitwendaga ku classify mathina na kuringana uria mukaga thina no ukorwo wi kwi mwana that is mwana no akorwo aikarite uru ringi ni aikarite ta ringi aroreta breach jigwa mugita mwana passenger ucio ni passenger no akorwo aikarite wega tarwe breach no akorwo ni ikarite wega no kiongo gitikarite wega o gitingirite wega kana no akorwo munene kwi koguo ni cio mwana no akorwo mathina cio ma mwana kana mwana for one reason or the other no athi wega no ringi no akorwo yohete tarua keoha ngingo kana agathi uguo akanoga tukoiga ni aremwo ni kuhihia kana ni ajia andu moiga ni athira kioro taru tondu tu monitaga mwana na fetal heart uria arahura niguo na riu ringi no athia kihuraga ajie taige kawaida fetal heart ikoragwo 120 to 160 ithi muno anite no thi wone riu ni ajia gucenjia guikuruka muno kana kwambata muno kana guikuruka yakiambataga uria tagiriire no mo fetal rate fati ukorwo iki kawaida ni 120 to 160 to 160 koguo no na riu macio ni makaringi thina ugoka ukona mwana eragwo ni anoga ni anogire koguo ucio ni thina umwe na ngikinoga na ikare kana fetal heart uke njuru muno no
no tumurus ona ni njiguaga mukiuga rimwe mwana ni thirire kioro tiguo riu tugaga riu yo tondu ni stress etagwo distress fetal distress ni atuika stress ati ndarahota kuhihia uria kwagirire koguo ucio ni thina na tugire korwo no akero ninge angikorwo ni ikarite uru ndangihota guikuruka kana angikorwo ni munene bado ndangihota kuma koguo ucio uri ungi thina tu classify ni ustoiganio ni passenger ni tondu no urenda kugera njira passage ni haria kugerera mutumia ni akoragwo pelvis ikoragwo yagirirwo no gukorwo ria igana mwana aingiraga agaikuruka nigetha acoke yume no agikorwo passage ti njega kana igakorwo ringi ni nini no ireme no aingire yareme kuma kana areme kuingira koguo iyo no ikorwo ni problem imwe na ni ku affect mwana iria ingi ni gukorwo mwana ni mwega passage ni njega no njira ya kumira cervix ikarega kuhinguka kana either kahinguka kana kanikuka nini muno ikarega nigetha tondu no make hinguke yothe nigetha akihote kuma niguo ingirega kuhinguka nona ni kwarehe thina ni maundu mariko mangigiria njira ya mwana age kuhinguka ihinda riria riagirire maundu maria mokaga makorwo ni kuri andu atumia naturally yes njira ndihingukaga we mumbire kuri ingi ni gukorwo ringi tondu getha hinguke ni koragwo no mwaka mwana akorwo ni kupush ni ta kuhingura agikorwo kiongo kire iguru ri gitingirite ri no kirege ku njira no ige kuhinguka tondu ndarahati kindu gya kumi extend so igakorwo hita ringi ndirahota kuhinguka wega ni kuria tumia hita ringi ngucira ndana kuhe example yo wakorwo taringi mutumia ucio na constipation kana ndarahota guthika hinda wega hindi no murito so akiaga guthika hinda wega hinda riri aria gukuhiriria kugia mwana ena constipation then kiro kire kinene gakorwo ni block ya no ire ure njire ore ya mwana pelvis ri hakuhi tuite mwena wa mbere tugaga ni thungi ya mathugumo brada gakari unago koga njira ya mwana kugera thutha ikoragwo rectum kioro kugerera riu iko njira mbere taruwe na mathugumo maingi muno no ni mekuhinga ni metuma tari ika press ikarega kiongo no kirego ikuruka ona guo thutha agikorwo ni kioro ni kingina ni kiumu no ni ona kiongo gugiria kiongo geikuruke koguo riu icio ni tumaga ringi no itume mundu arege guthie kana labor twike prolonged kana irege ku progress guthie na mbere ora kwagirire okay muthikiriria uririkane 22488 ni twenda gukorwo tukiaraniria nawe ngwira kimenyu mwenda turagasha na mukami mugina kinetigagiria njao koguo ni kuga ati hita ringi no nyende kuigurwo nae woni waku wanakorwo hita ringi na prolonged labor wanakorwo na mathina hindi ria hita ringi wathire kuheo mwana ni maundu tungihota kurigiriria na tungihota kumarigiriria ati 22488 toro ringi nigetha twote gukorwo tukicemania aria tucemanagia thini wa Instagram thini wa Facebook Twitter kuothe ginya TikTok itu ucoke uturemera uria ndagitari ntugikagira videos njega cia guthoma maundu matiganite nigetha ukagia na ugi na umenyo haya Dr. Karanja ndirenda tuthie hari he muiritu bethe wanjirie ni ari kana kena cerebral palsy na ni arendoke nigetha twariririe uria agire na difficulties ihinda riu ria gukorwo ati ni agire na ruo rwa mwana na andaragiria kanjira ati weruo rwokaga kira rugoka ringi rugakira so ni akinyire handu agikira for some time mathaa tamana nginya giciria ino korwo ni ruo ndigwikinyitie mahindai ni ndigiciririe but then ruo rwokire ri ona ageria ku induce bado igikorwo ni thina finally havire gwi cooperation ege affect atia riu hau haria ngi okay woka haria ngwenda guka hau hangi ndakwira hora passage na gwege ni power okay power ya tondu nigetha mwana ikuruke no gwa mwaka contraction power yo contraction igoka tuga ciuka kuma mbere igicoka thutha na no mwaka ituike coordinated na ithia ikiongerekaga nigetha igatu push mwana kahora ikurukite step by step igikorwo itira ti strong
kana ti coordinated ni roka not coordinated nona mwana ndangikuruka na ni ko affect mwana ikoro ringi ginya labor ituike prolonged muno ginya mundu anoge na riu ugwo iga horo wa cerebral palsy ni ati mwana tugaga gwiciria waiga cerebral palsy no na gikuyu ni kuga mwana gatho akaciarwo no aka affect hakiri effect ya hakiri igakorwo ringi tarua oima tarua gikorwo ni ikarite muno oima munogu aremwo ni kuhihia the first time they wa mamu wao aheagwo oxygen ni prandu ni code kiria ni mukonyo ucio rego ima no ima ni gwagirwo no kuhihia kwihihiria riera riu ingi ndire kana ikorwo riera tiringi thiaga atoma brain gakorwo brain cells itinoya riera kuigana na ni ikuaga na riu koguo ciakua no brain no affectaga kiria nerves riu kona mwana ucio ni affectwo na niguo riu etagwo cerebral palsy okay koguo riu we mutumia tariu ni twathie kuheo ciana na ni nyonire labor yakwa ni ikarire but riu challenge yukaga first time mothers ni ndimaire wagwa muno tondu ndanagikorwo ndikire hau but let's say hi tariki mundu na experience urathi kuheo kana gakiri ga gatatu no ne labor yaku rirathie wire ndagitari labor yakwa ni dileire unakorwo ndigo decidete guthie theater idora theater CS kana korwo ti ugo hi tariki no tukihote mukinjikire riu kana ti mutumia decidaga nigetha hi tariki tukirigiririe moritu maya mamwe ma hindira turaheo ciana uhoro wa delivery ni uhoro wa mutumia na uri uramutungatira koguo nake party ni rona kire akire muno mwakiri koguo decision yake ndifatie kuigno ndagirwo no ndongiuga ati okay akukire muiga ni iguira ruo ndarendo ndui no riu no makao nake agathikiririo nigetha akaiga uri aroigua gitondu na tugacoka riu kuma hau tukarora githimo akwo ni contraction iri iroka akorwo njire rahinguka atia nigetha riu ugakwe monitor mwinake na riu ngiria thia riu no taru no ni anogire muno ona ndirahota ona ko njira ni rahinguka ri ni aremirwo bethe ugitara meri kendo kuite ucoke nginya bado ucoke kwa jokoro ina tatu alidia itwe ucoke ningi ona kana ukamweri ucoke ningi hinyoyo wa gupusho na bethe mwathani nikio bible yugaga kindu kohero ni guciara gwitu bethe guciria tumia tutikare hiyo mehia ya maciarite nyingi ona kamwe daktari the experience atumia murona atia nitutabereria gweka appeal twere mwathani twakinya ku tafadhali tusamehe dhambi zingine my friend mieri kenda ndagitari we ukagoro hindire gututeithia hindiria na antinato na gutuonia maundu maria tuonagia but now you can imagine after all those 9 months ningi ucoke o push mwire ni wongereire kilo niguo cio goodness koguo well tugaga naguo mundu uria nwi undu mieri okenda ri ni prepare mutumia agakorwo ni arahota ni arathie tondu uria arakura nake kagati ni arathie akiendaga mwana ucio maratinda nake na ni amuda ni wende kukimuona koguo na ribe gikinya aingi makoro makienda ribe thi na mbere mucoke hindi twagia ciana mukorwo ati murambia gutuhe pressure ya gute kilo agari undu hano ri utari mwana ngaki no those pressures at least no gathuri makareka tumia mahuhie atendaga gukorwo agikatia akienda guthi na mbere na labor labor no na desire ya kugia muhindu atumia ingi makorwo na desire ya kugia mwana kawaida koguo no ende process ithi na mbere wega na nikio huga ni akwa maundu mothe me ikuri ni menda akimoni nikio twenda mundu akamonitor wega akwa labor contraction diroka wega igaki kamenyeka kana ni kuongererwo turia twiga augmenting labor akwa njira ndirahinguka wega kamenyeka kana rimwe no inaga ringi mai magiko matoimite na ringi njira ni hingukire no marege mwana no arego ikuruka
koguo nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrorwo kana nĩkĩo kĩratũma akoe na mathugumo magakĩrutwo maũndũ macio mothe makarorwo nĩgetha process ĩyo ĩgagĩthiĩ smooth. Good. Akoe na ruo rũingĩ mũno nĩ agĩrĩirwo nĩ kũheo ndawa cia control ruo niguo. Aya tũgũcoka tũke gĩcunjĩ-inĩ gĩa kerĩ na tũgĩũka nĩ ngwenda gũkorwo ngĩthoma kĩũria gĩaku, ndikwenda gũkorwo atĩ no nĩ ndĩrakũrĩria ciũria ndĩika. Reke tũthome hamwe nawe na nĩ njũĩ atĩ nĩ ũgũka thĩinĩ wa 22488 koguo nginya social media nĩrenda kũrora thimũ nĩgetha nyone kana nĩ ũkĩtie gũka ndũgathiĩ haraya. Rugano rugutuma urire no theke wende no mene rugano rwina njatukano tora haro cia kuona ku ungumania wiru guthianira ona mwita kunyo mugondo no najeteta oyo no kae gatinyiraga gatari gakunyei. Don't dare joke with me. Ni kanya kaiyũire mwaki Haya wa mabebei kana nĩ wama. I cannot return to poverty. Ona kaiyũire mataro tondu kwĩonera no anga kĩrĩ kwĩrwo. Itanra na ithuĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Mwaka mweri wa Januari ukoragwo wa gutitirithia murimu wa cancer ya muromo wa njira ya uciari ya mutumia niyo cervical cancer. Uyu ni umwe wa mirimu ya cancer iria igigiririo na ihonwo kaimana mutumia angithimagwo kaingi na angithii thibitari tene angigia na dalili. Muthenya wa rucio tariki 22 mweri uyu thinacara cia hwaini thiini wa tabarira ya uria ndagitari nyitanira na Wambui wa Muturi na ndagitari Martin Macharia magitutariria murimu wa cancer ya muromo wa njira ya uciari ya mutumia na uria tungimenyerera. Ndukahitũkwo ni ndereti ino ya bata irugamirirwo ni CIC Insurance Group. Haya, uragia iratware na andu afahari ho. Ndatigiria thie site visit kithioko. Ni kama mogakwa na maranjira ati nyina ata Brinyo aranyitirie broti nya na racigura cie nuthu eka. Kai, ateke ekayo. Ai, reke huria director wa Fahari Homes thimo wigue. Haya, nyina aka Brinyo mamoto mari. Okira nakiria broti kadhaa na ithe kore kithioko. Na by the way nacio ndigaru kana ikire hakuĩ na barabara nene ya Thika Garissa Highway. Na by the way sina nginya title. Hora thimo 0704000111 Oka officine Eastern Bypass Igorowa Naivas Yakamaki Star Floor T7. Kwegera goca imwathani ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860*278#. Twashokereria welcome back gĩcunjĩ gĩa kerĩ na twina Dr. George Karanja ni Obs Gaina na aratuthomithia kana turaro horo igi moritu matiganite mahendere mutumia thĩinĩ wa labor thĩinĩ wa delivery room ni maturikire kana korwo matiri maraturika tuguturwo no Dr. Karanja na moritu macio mothe ni maundu mariko atumia mageragira ni muturageria kurora hi tarĩngĩ nete tungika nigetha maundu mangĩ kana hathara ingĩ koraga atumia ta cia fistula hathara ingĩ koraga nginya ciano kona hi tarĩngĩ ni ciage na mawathe matiganite na tikwenda maybe ni ta undu ahari iciariro then tuhote kuona kana no tumarigiririe Wambo njurie ndagitari mwana angĩthiĩra kĩorori ndĩ mũciĩ ingĩka atĩa good one tondu kuria atumia bado matiri marahota ku afford gũthiĩ thibitari. Mwana angĩthiĩra kĩoro mũciĩ that is no angĩmenya atĩa nĩ athiĩra kĩoro na agĩkorwo rĩngĩ maĩ nĩ moima na nĩ maroneka macenjetie rangi
makajia gutwika itagwo meconium magiru mai magiru no gukorwo me clear no ni mathia makoneka riu manjia gucenjia na magitwika too much ni mathia matwika tari kioro kioro thick riu mundu tocio ni agirirwo no guthie kamenya hau ena thina tondu mwana ucio na riu ni distress ni dara hihi ura kwagereire ni agirirwo no ku make sure ni athie as soon as possible thibitari ngota kumuhe service ire agireire akwo ni gutwaro kana ku assesswo kana ni kuota ku deliver kana gutwaro thieta nigetha mwana arutwo asevo. Okay, Wambo sasa uliza daktari 2016 ni dohireda na mwana thakagoro wega no dakinya mieri inana giambia kuigwa mwana arathakira mwena umwe akiamba fiu ni dathire Machakos level 5 no gikinya kuruga mogwo ri njogu ikigwa thi kianjia ku bleed na ni dai karire muno thieta no mwana thieta no mwana njogu yake ri yatigitie hanini etweke na ari na 2 kg. Please uria dagitari thi no urehagwo niki tondu derirwo ndikamuhe kindu tondu ni agucetie giko no ngiuma kuuri ari 1.7 grams na gaini munene kwamba sai ako grade 5. Leu ugu ara describe ati athire thibitari akiro njugu ni takuga atiri ni go separate ya separataga ni ika tondu yagirirwo ika detach ikeheranira na uterus koguo no na rege ethiaga oguo igakorwo rege ni kura bleed igakorwo detach no ikorwo ikaga oguo ni undu rege no ukorwo wina kiru ta blood pressure no ukorwo wina riurigitwo kana anything that egutuma system ya kana maundu macio ke kana rimwe njogu ni kuraga tene no kaingi ungiona uguo tondu kuringana roiga ciari kilo 2 ndakinyite 1.7 grams iyo tumitaga abruptio placenta iko ere yumaga na tene na ringi uguo ndoiga ni kaingi riukaga ni indo ta blood pressure your commonest. And by the way, let's talk about that. Yo ni point igi kuigire Dr. Karanja. Ni jiguite cases cia atumia wega itu ni twaragia. Na atumia to muhaka tumenyane nigetha twirane maundu ma theini ukoraga ona ithaa rimwe ni riganu umenye mundu miaka yake yothe. So most of my close friends aratwaraga ni ukora he diagete teri manajiro marina blood pressure, high blood pressure to the last minute. Eyo nao mukudila te kana hitare gini mwaba kome control even kahinda gaka kana ginya mutumia gikorwe na tumetaga preeclampsia. Is that it? Or eclampsia. Nena yo ginya hede no ruturathi ati turaheo mwana inu wana was time but arioro nayo. How do we control that? Na nikiremithia kingi kia hede ya kuheo mwana. Eyo ni tugiaria pressure riu yo okay tuga tu pressure maita meri. No mundu akorwo na pressure ya kawaida no tari pregnant no gitwike pregnant eyo ni umwe koguo ni kumanage tai kama eyo ni pressure yako ikamanage no he no yukaga ni undu wagya nda yukaga kuma kaingi kuma ciumia 20 kwa bata ni yitagwo preeclampsia irehagwo ni pregnancy na ethia gitwikaga worse with time na kaingi rigi mundu ile no akorwo agikinya hakuye kugia mwana no itwike too much na ni tumaga rigi ginya ndakwira yo no tume jogu separate kana mwana rege kuthaka wega kana ni tumaga igitwika ona itwike muno ni tumaga mundu age eclampsia eclampsia ni gutumago ajie ku fit ku wekate ku sitagwo atia tari apire tari kibaba Jesus na gakorwo ringi ona ni akwirigwo na kana headaches igakorwo ci nyingi muno na mwana onake very disturbed riu agikorwo mundu agiukata in that state twamba ku stabilize at least pressure ikuruke tugakorwo ningi tugacoka kuona age anomalize kidogo but hiyo ni emergency agirirwo ni mwana ruto as soon as possible. Okay. Nigetha atwike undu ucio ndugathi na mbere niguo we na rimwe ni tuigwa mukituhatire mutwire gatika fa muhono kinyina gukira mwana
Tonyina ni kurehe tungi. Well, if it has to come to that. All right. Wambo, Tekra, nilikuwa nauliza, my firstborn wangu alitoka akiwa amezungukwa na kitovu kwa shingo. Nilikuwa nauliza nini hasa inaletanga hii jambo. Daktari alinishow alikuwa wangu tu na Mungu. Ole itago nako kodi kwihoha kiria aigiri mokaga rimwe mwana agithaka no jogu ni kiria kodi ni ndaihu ingi agithaka akeoha riu no kaigiri mwe tondu ayohete rita rimwe ri tutimakaga muno no riu ngi ni thia okona ni ayohete ta maita meri kana akeoha igacuika igatuika tight na tuika tight riu hau niho ikorwo na thina tondu ni taguitwo riu yo ni igikorwo tight ngirwo taru ngihurwo scan yerwo yohete no ni rules iyo no uge ni ku deliver tondu ni ku oimari ni kweherio ni ku ucio ni ku taguikuruka kuyohora ya ndi kuyohora no ni gota mwana ni gota guikuruka no i tight agitua guikuruka no ni gutaita ni taita make ni rimuita ni kumuita koguo riu hau niho athia ka decide kako ni rules no no i tight ni agirwo ndungereka mundu deliver na tight cord around the neck tondu ahota kumurusa but ugo ndoiga kaingi ni uria mundu age mwana agithaka tondu ni uko nginya ni ohete guoko kana kuria kungi Goreto gika a personal research ya uhoro wigi technology, advanced medical technologies. Like for example, tari uri orakora ni murahota dagitari no akorwe India, bate gwika mundu operation eguku. Kana hitari giginyo uri orakora, it's called Protox. There is a new kiria imaging ireka urahota yani it is tugugera hothera ke kiru tareis yani to muhaka mutu ke invasive ati tarure mundu ure mundu onaga no muhaka. So one of my research dire uragia ni atiriri cyber knife thank you riu tari ukirora ogwe ukarigo atiriri Kenyatta National Dronire ni nyendete Kenyatta ndio kana tondu nko ndaciarirwo so Kenyatta National Hospital ndikwenda irio guo but nituronire mukihota gwika blood transfusion ya mwana tiguo and that was na dio maundu macio marega kutugerio niki rimwe nitutiga gutugerio ro siasa tukamba gutugeria marigitari maitu because that's such an achievement riu ngeyuri atiriri if at all not tote gwika blood transfusion mwana ario dari Dr. Karanja, can't we have a technology advanced technology ati no hote kuigira ukore kana gakake itete na gikonyo ukaruta nie gatana ciero tukarigiriria mathina riu hihi ni riuka natoko no iguka no so far dimigite hando okay tondu riu it could depend na how invasive undu ucio hana tondu taru go transfuse bwana ri no ni hando ni uko uraingira ukaingira nginya haria ugakira mwana dra involve ko interfere na mwana muno no is other one ringi no korwo ura involve ko nginya kurutania ke no gwiciria with the research ne joine ucio ni undu uriuka wow ketweterere Wambo, nimetoka Murang'a na nilipata mtoto akanirarua na sikushonwa. Daktari mwenye alinizalisha alikuwa anaongea vibaya sana. Najaribu kukaa kwa marriage tunakosana. Cio riu agiko niguo gwathire uri agirirwo ni gwika ni gucaria guthie thibitari tondu ni uko no repair egwikwo itikagwo repair nigetha undu ucio githire. But Dr. Karanja mutumia ni athoka githemba kiu kana no muthuru wake tu kwenda kumucokia na acha ni kuri andu makoma na for sure no oiga ni atarukina na datumirwo koguo already kwari na thina na damage na damage na riu ngiona mutumia kiari ugo ndina mane muthuru ra muhe pressure kumura ti kwega ona kirengine kuigua ona tari na thuri mundu ni igua rimwe akona ona akaigua kana erora akona ti ndaikarite wega koguo ri to mwaka akorwo ni muthuri niguo ndakunyita madagitari kegwire. Thank you so much. Haya Wambo, almost 8 months but ndake na kuigua kiuga it is repairable ni undu in fact emweri even do it daroko kwa tine tikiria invasive dagitari joe mutumia tumuteithie nawe let's do this ona mwako ni turutire kai gicunje gia 10 no it's doable it's doable reke nyone namba ya mutumia uyu ametoka Murang'a mamire kioro riu ni nguya namba yaku
na ndikomiugira haha riera-ini ndukagio ni turia nime. Thank you so much. Riu koguo ri ndagitari gyo namba ya mutumia ucio reke tucoke kiuria giki kingi at least uteithike tu for the glory of God. Sindio? Nigetha acokereke. Sindio? Good. Ukage kaingi ndagitari. Santi. Hi, almost 8 months pregnant, kwenda haja kubwa inaleta shida. Sometimes nikienda choo naenda haja kubwa kidogo, so maybe nisimame tena niendelee, then after haja ndogo abdominal pain kidogo, then natoa discharge. What could be the issue? Niu aiga ena maundu matatu. Ni araruta discharge, agithie kioro kini haja ndogo ni ena thina, na kioro kinene kina thina, athie rimwe gikarega kuma. Uhoro wa kioro kinene ni ati rimwe andu mena pregnancy, me pregnant. System ya digestion ni sirwa down. Na ni atumia igiri makoro na constipation. Ukona ni kioro ni kiumire muno. Na kio tugaga ni agirwo ni kuria kunywa mai kwa wingi. Kuria indo cira laffages na greens. Na gikoni yatuika muno igatuika too much. He dawa cia gutuma kioro kiagire. Naguo uhoro wa discharge, DNA discharge ehana ya muthemba uriku nayo, no ria common kaingi discharge ni fungal infections iria ikoragwo white yellow discharge, na ringi gwithoa, nayo no guthondekwo agirwo ni guthondekwo. Na ringi no affect pengine no iratuma ona kana korwo na nginya UTI, urinary tract infection ni common. Hihi ni kio agia na ruo, na icio ni agirwo ni guthie thibitari na githondekwo to ni ucio ni undu ngitho wagirwo ni guthondekwo no thire. Haya, Wambo, sasa tulikaa 8 years bila kupata mtoto. Kwa sasa Mungu ametujalia, but tulienda hosi tukaambiwa mimba imerudi nyuma. Je, inawezekanaje? Nikugwati go Dr. Karanja. Je, eriro akoda no igane ero cia icokete thutha atia. Dio ena meri igana. Na kana mwana ari oho. Tondu no korwo taru no genda. Regi mwana wajie gukura, regi arege guthie ako first trimester, athi arege gukoma gukura. Uria tugaga brighted ovum. Kana ni undu wa reasons igathie na mbere regi second na third trimester, mwana ucio akorwo tumetaga IUG yani IGR, ati ni araremwo ni gukura ena tamie 30 weeks, no aroneka ta ena 20 weeks. Idio ni tondu ringi jogu ndirahota ku kodi ndirahota gutwara irio kwa kuigana, kana ena thina ungi wake uragiria kure uria kwagirire. Koguo ni agirirwo ni kurorwo na amenyeke niki kiratuma mwana ucio akurehwo arege gukura uria kwagirire. Good. Tukabata mukire matemo mamohoro na tugicokereria thiini wa gicunjige gatatu tuthina mbere na ciuria na tumia ni mwiyaritie sofa twina ciuria 4,600 cia morito magukorwo makikate tukigia ciana ni tuthie thiini wa social media uria ndagitari Instagram, uria ndagitari Facebook, thiini wa YouTube view. Sasa tukore kuo Citizen Digital rikanate tomuhako koro TV ni no uthie na thimu yaku no hote gutwirora haria hothe urathie uri mobile kuria guothe uri gatwirorera na muno makiria thiini wa page ya Inoro TV ririkane ni twikirite blue tick haria kugunduka hene ni turia nime urumirire pages iria ciagirire nginya thiini wa social handle ciothe ni gutukora na ni tuhota gucokereria riu thiini wa gicunjige gatatu tugathie haraya. Idagari ene kana count 049 kuria turakenanagira ndirendo ni 2 men's tukarira munene niki ai kai tukendana Mrs. Governor tukagera na ngero na tugacukana muhera mukamiwa ndakwiro tigane na ni. Hello sunshine. Haya tukaiganira thiri iria ingi tukarutanira nja kimenyo renda kunjira ni ugo hagire twena wira wa bica cianyu na lea rĩa mwari Dubai. Kiama ni mwana wa brother na riu rugano rwa county ya Ithagaro keinekereria. I present to you Karen Jomo, the future governor of County 049. You're looking at the new general manager. Idagari ene
gĩcunjĩ kĩa mũico tarĩki 23 mweri ũyũ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Mathukuru mamwe kũgomerwo nĩ ũnyihu wa arutwo a grade 10. Mũkayo wa arwaru kuongerereka, arigitani makiuga thirikari nĩ yamatiganĩirie. Ma-MCA a Kiambu gũtetia ambunge arĩa marakiririe mĩtangĩko ya gavana wa Matangi. Na tũrĩ na riboti ya mwanya ĩgiĩ hau ya kansa ya mũthiori Murang'a. Muriega ithuĩ ta Top Care nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na gũthiĩ na mbere na gũtwĩhoka. Na rĩu tũramwendithĩrie mwaka mwerũ mwega ũihũirwo nĩ irathimo cia Ngai. Nĩ gũkorwo ndĩna experience nene mũno wendia-inĩ wa mĩgũnda. Top Care nĩ tũhotete kwenderia andũ aingĩ mũno mĩgũnda genuine. Tũkamahe title deed aingĩ magaka na nokuo maraikara. Oho nĩ tũkũririkanagia atĩ ũgĩtua matua ma kũigithia ũgĩe na ũbacĩrĩri mũnene mũno tondũ mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395. Tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Would you like to work in Dubai or Saudi? Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709-488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Matu Town Mwaragia nere Twavika na rĩu twĩna mũgũnda mwerũ ũretwo Green Gardens ndagĩka ithano tu kuma Matu Town na warĩha cash nĩ 280 warĩha na installment nĩ 330 ũraigĩrĩra deposit ya 50 balance ũkarĩha na mwaka. Wĩra witũ mũnene nĩ gũkũruta kombori-inĩ na warĩkia kũrĩha mũgũnda na ithuĩ tũgakũnengera title. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na taũni na tũraheana mwaka ũmwe kũrĩha hatarĩ interest. Koguo we woragia broti ya thogora wa mũhuko waku kanya nĩko gaka. Tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Nitũcokereria na tũgĩcunjĩ gĩa gatatũ gĩkĩ ciũria cia mũthenya ũmũthĩ Dr. Karanja nĩ mahinda gũtũhe mangĩ nĩgetha tũhote gũci-address ciothe na nĩtwerana na Dr. Karanja atĩ rĩmwe nĩtũrĩka semina ya tabarĩra itũ ya ũrĩa ndagĩtarĩ twĩte atumia mwĩyarie nĩgetha twĩke therapy ya traumas kũrĩ pregnancies, trauma cia miscarriages, trauma cia atumia arĩa magerire mahinda maritũ makĩgĩa ciana nĩ tondũ nĩ marabatara kwarĩrio. So mũndũ ũrĩa gũtũtũmire kwĩreke wa mbere pio nĩ arori atĩrĩrĩ Wambua, mbona mtoto aliangi akizaliwa kwanza uliza daktari? Mbona ati mwana akaga kũrĩra ũrĩ hĩndĩ ĩrĩa aciarwo? Ũcio nĩ thĩna tondũ mwana nĩ agĩrĩirwo nĩ aima ũguo nĩ agĩrĩirwo nĩ kũrĩra within tugaga tumitaga plus call within tumutaragĩra minute ĩmwe tukamũtarĩra 5 na 10 nĩ agĩrĩirwo aima ũguo rĩ nĩ anjagia kũhihia ambaga nĩta gũkorora nĩgetha arute akohoima na gĩko kĩrĩa ekũnyuĩte gĩkoima agacoka akahihia rĩu thĩinĩ wa nda akoragwo mahũri maikorwo maiyũrĩte maĩ no akiuma maĩ macio nĩ maumaga kana maka absorb nĩ system
koguo akahihia riera na hihia riera ingirige ni undu wa ni undu mweru atari igua riu akanjia akarira arira kurira ku ni kumteithagia nigetha riu system ikahinguka mahuri riu agakorwo ni akayuria mahuri riera agakoe mwega koguo angirega kurira ni thina tondu riu oxygen ndekuingira na nikio tugaga riu oragwo ringi agathatha kana no riu ni menda kupushwo nigetha marega especially boys they are very lazy marega kurira yani boys yajagia kungathiora nginya ciuma uguo tutiendaga mwana arekurira okay ndirathikiriria nitugwika therapy ya women on a serious note by the that we are going to do. Hai Wambo, mimi mtoto wangu alitoka na kichwa nusu for more than 3 hours. Niliend up CS emergency. It was so painful, I'll never forget. Anyita shona mutumio express kichwa nusu mwanaume akiogo nuthu ni koguo ni amberirie normal delivery already. Normal delivery mo mitaka ki SVD au kira spontaneous vaginal delivery yani kawaida. Haya riu no igwa rauga atirire alitoka na kichwa nusu then more than mathaa mataturi ahavire guthie gwiko CS ya emergency. Iwe kaigi kaga atirire ringi ni iyo ni njira itari njiganu koguo onoguo araiga ringi ni kiongo nuthu ri ringi ti kiongo kiumite tumita kaput ringi kiorongo gikipush ri gika kiria scarole ikahana ta push na skin ikaimera koguo ri aroneka ni imirite no ndo imirite to ni anyitetwo ni mahindi ma agaikuruka na riu koguo riu angiona okay mata matatu no maingi no ningi riu ucio ni kuoneka ndahotire kuikuruka koguo no makangia athie nigetha kiongo ginta kupusho kispusha iguru nigetha riu akagikoima no ni kuonania iyo njira ndari njiganu na ndagitari urenda kunjira oro haha noho riu athuri wamenya rimwe ni magikoragwo unfair mwana aikare hau mathaa matatu na bado mucoke mwambiririe gutugira maundu ma kihiko kuona na kimwire mathuka sincerely na nitwakurehera mwana kwanja twa mutua kwanyu ai mufatarite ona mufatarite ukiugire niguo mwerirwo ni mwathi iguru ni undu wa guciara Wambo by the way tadirikani ni kamwari kariko kaugete ugo atumia makaigwero tha ni guciara kwao is such a verse. Haya ugina kiruga atire wangu alitoka na miguu na nikafanyiwa CS ili niuma sana ni atumia kwa G Express. Wambo sasa niko Keno Muranga nauliza daktari nilipata mtoto last year mwezi wa 3 na niko na family planning ya miaka 3 na sijai receive my periods ni kawaida ucio imete na maguru ri no ringi tugaga mutwe niguo munene niguo mutwe na shoulders ringi no ime na maguru no gukugikurege kuma koguo ri na no ndungi mugucia riu nigetha gu save mwana ri the best agira mo ni kuma kana oneke ni maguru ni maraineka no gukungi gutiraima no ne njira ndingi accommodate mwana ucio the best ni kumurura riu no ekirwo kiria athinjwo nigetha save mwana tondu ageria kugeria ku manipulate na idea ri angikoro ugeria kuruta na hinya ni wathukia mwana ucio tondu na no ugeria kuruta kungi mwiri ume kiongo kireme tondu nikio kinene ugwika atia na tarugo kuniko tumia magiagira fistulas fistula kana ona mwana akwe no ine gukua riu ne gukorwo ne gukua ne kuraga oraga mwana koguo yo ri no akorwo hi ni aigua uru no ringi uguo niguo ni ndagitari onire the best ku save mwana ucio na ku avoid problems tondu ringi angiaforcirwo ringi gwika maundu matari mega but wadirikani kiugo guo he hindi na ni wega rimwe kwaragia wega I remember the 4th president wa Kenya His Excellency Uhuru mutumia wake High Excellency Margaret Nekaga uhoro wigi Beyond Zero campaigns no uhoro wigi Linda Mama and Linda Jamii and all that na afaitaga mission yake ta first lady yari ku empower atumia uhoro wigi eliminating
matano mortalities. And ukuri kana hedeo, by the way, hata guthi kundu kuingi magafundithia atumia na mortalities kana ikucia atumia makiheo ciana ni cia hukite. So it is time project yo ndegiatigirwo na mbere onekane taria Margaret Kenyatta ni tondu ni initiative ya the whole country ni kindu kingehotire gwikatia gutwarithio na mbere tondu ngigwo ria atumia mariaria haha ri then it is relating. Dr. Karanja twina kiuria kingi, I'm 25 years, niko pregnant 7 months, nilienda scan nikapata niko na right maternal grade 2 renal hydronephrosis. Iyo ni shida gani? Tabe tu heo ugrishi wake no igane. Ore wake no we na family planning. Family planning. Kaigi mundu ena family planning ite o ya either miaka 3-5 ori. Aido igimati ya periods kana mage go kanini. Ogwe ne otithina. No yo ginake renal hydronephrosis. That is hydronephrosis ni kuiba higo. Ni kuonania atire higo icio ciakere itira flow he handu either habrokete kana itara tondu magirwo mathugumo makoima higo magaikuruka ureta magoka brada no agiko he handu hahinyitwo no age magakorwo na riu makaye mathugumo matiroima wega matekuma wega macokaga matumaga higo ibe uri agirwo ni kuona ndagitari and especially physician na if possible nephrologist daktari wa higo together with the gynecologist marore ni thina urari ho mbere kana ndi woka ni undu wa pregnancy. Haya, twina uhoroge haha wariri Wambo sasa nauliza thegio ati then mimi sira nilikuwa na ball ya 4 months then after nimeenda hosi wakasema ati egg fertilization egg ili fertilize lakini mtoto hakuwa na heartbeat. Can you help me? Hiyo ilikuwa nini? Itago blighted ovum. Blighted ovum. That is mwana ni fertilization ni oka ni aje ni attach no ikare gukura na kaige yo ikoragwo thina wa haria uhoro wa kiria fertilization igiko ina thina ikoro ira abnormal niguo mwana ni arega gukura tondu yakura ringi mwana no akore na heartbeat no later ika ati ni undu hormones igiko cithi agatiga gukura. Okay, Wambo sasa swali yangu ni what leads to this condition called meconium inspiration to the baby when unapata mtoto? Meconium inspiration, okay. Mecontia aspiration. Yeah. Ni meconium tugire ni mwana gwithira kioro. Kogwo modo aspiration ni kuma ni takunyua mai macio. Na riu anyua mai macio tondu ni thiki magathi makahinga mahuri. Mahinga mahuri akaremwo ni kuhihia makamu affect na no matume ginya mwana akorwo na tuga fetal distress. Okay. Haya, shuria ni nyingine turi nacio Wambo, habari za zenu. Mimi uliza daktari niko first trimester but na vomit yellow liquid, is it normal then? How to control nausea? Daktari anisaidie. Ngeure ku vomit ni iyo tithina tondu tumia ingi tasimi kuma meri esime ida inyanya ginya 14 weeks ni undu wa hormones kwa batera mitaga no riu uri agikoni ara vomit yero uguo ri ringi no akorwo kaingĩ tuga cita morning sickness iyo ya kuigua ni nausea na ku vomit no agikoe nyingi muno ni agirwo nko kuona ndagitari ni agirwo nko heo dawa ya gutuma itige kana rorwo kana hena ndungi ona ndungi ta gukorwo na infections ta UTI ni itumaga mundu a vomit makiria kana agiko pregnancy igiko ina thina no vomit makiria no ni agirwo ni guthondekwo. Okay. Dr. Karanja nitwera ni turacoka rigi nigetha tucoke ciurisho na kabatuga ukoragwa kuria Center Mo. That's okay? Yes, okay. I wamboria ndagitari atiriri, I got my kid through emergency CS after prolonged labor. My problem is the vertical scars look so ugly like ukunyuma. It's 26 years since then and it looks like it's a year old. Netaira.
This led to my marriage breakup because my husband used to body shame me. Is there a construction surgery that can be done? Dagitari gushiria kaundu gaka ni ndikajukaga jokingly gynecologist moka no hitare girimwe tukaga guga take serious, and it is a serious campaign ya athuri ku realize atiriri kana dio kumera atia mutumia ni acenjagia heo mwana to nie ti marriage imwe njiritwo ni atumia ndimateithie tondu hitare gimutumia ndatumirwo to cio muranga turateithia kana hitare gimwiri wakio kiaga gucoka, and of course gutire mwiri ucokaga no mwaheo mwana ona kana wa get pregnant. Baruga kona riri athuri ara matari na uge wa maundu ri maka kuonia tumia gutiri undu hana self esteem ya tumia kabiria gwika atia ugakora ihiko nyingi muno ni she break it because of that. Riu wabiria kunjira ndina stretch mark Dr. Karanjari moe mwana tukigeire nae no tukiuma bedroom nae mwana ni aciarirwo na no ona agiciarwo ri kai athuri mu expectaga miri ya tumia shoki atia. If I can campaign for women on that. Tondu riagirwo ni go body shame. Yeah. No agikohe na thina magirwo nkuruta me hamwe tari ugu raiga ayoneka atari fresh. Ndiagirwo ni gukorwo hihi ndikiwe ari atumirwo. No ni undu ungiko repair. The vertical scars. The vertical scar repair yoneke itige gutwika agiri kana itige gutwika ikuoneka ugu aroiga ihana. Oyo no tuteithie to cio Muranga. Yocio no gwikate no kuripea tondu arauga this led to my marriage breakup. My husband used to body shame me, so arorie kana kwina construction surgery. Riu ucio twagirwo kumuona nigetha tumenye ni thina uriku hana na ni uria tungika no ni undu ucio ni ucio ni undu timuritu. Okay, ni ndoya namba yake ndanatuheritwa but also nigukiandika haha guo construction surgery nigetha nake Ngai akihote gukorwa agikati akimuteithia. Thank you Dr. Karanja nikize zicigire werutira nigetha tuteithanie thiino wa Tavaraiti Oria Ndagitari thiino Inoro TV Raw Media Services na tugagu muno gucikwe Ngai mahinda-ini mari mothe. So Dr. Karanja turirikanie kuria tungigukorana nigetha ucoke utuhegia thi gia gucokia ciuria ici ria keri niri nie no mugore kuria Santamo Keno Santamo Specialized Surgical Hospital. Na rimwe ni ngoragwo kuria Thika wetagwo Thika Arcade Prime Medical Services. Koguo iyo ni office yakwa na thibitari kugweri ni ndugejaga. Thank you so much washokoma geithiothe na tunashukuru tena sana. Reka tucoke thiini wa View sasa na nigetha tukuririkania atiriri ni ikomberi turia maundu mothe maria turabatarania gukorwo tugika. Ni ngwiraga ati mucio wo tuginotana ni tuwega tabarira nginya teno nigetha ugathi ugathoma kwa mwendo wa aste ile speed yako na koguo ri ukumikora ha thiini wa View sasa. View sasa ureka atia urathi thiini wa thimu yaku ugathi thiini wa Google Play Store uka download View sasa wacoka igira hari atari wagikorwo ni tabarira cia Inoro TV ni ugukora Inoro TV hari ugoka hari uria Ndagitari Nyambe gathiriria hari mugate wako umaga koguo riu tabarira ingi wambe utigane na cio wambe ucaria uria Ndagitari ucokeri wa caria ni ugukora tabarira ciothe nginya teno ya thaa ici turagwikirira ro riu ucoke ningi nginya tabarira ingi ukwenda nginya cia mohoro ciothe iria tukurehagira ni ugucikora hau na to cia guku Inoro TV Citizen Ramogi Radio Inoro FM wothe guothe nigetha ukorwo ugicirora hau na ningi social handles cituririkane cia na blue tick uguo ni kuga ndukahenio ni turia no mecia uria Ndagitari na cia Inoro TV. Nie njitako wa boy wa muturi nguririkania ati nginya thiino Inoro FM radio no tukoragwo na tabarira ici cia ugima wa mwiri thaa 1:30 rucina na tugacoka tugaucokera thaa 11 hwaini na thaa 10:30 hwaini nigetha uhote gukorwo wina unyito wa maundu macio mothe. Ugima mwega wa mwiri ni kirathimo wina gugacokeria Ngai ngatho. Have a beautiful evening. Wakarura nyoto atuthomere mohoro ma Inoro hwaini. Bye bye.